Theophilus TV, Murata wa Ngai. Alright. Ni ngatho muno mwiroreri wakwa Theophilus TV Murata wa Ngai ani guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithe njitagwo Wangui wa Kahwaĩ na ni ndakinya nigetha tukorwo tukinyitanira thiini wa tabarira ya ndiaine ndiku cia guthathaiya Ngai kikihandite thaa 4 oro wega nginya gikihande thaa 6 ni mathaa meri ma guthathaiya Ngai. Karibu sana akuria guthi urakinyamukira uri njitagwo Wangui na ndina thayo wa Ngai ona we ngwihoka uri na thayo wa Ngai nginya rucini romothe na ngwihoka ni warahukire oro wega reke tukorwo turi na ihinda ria gutha Theophilus TV stroke chacha ni kwa mwenoria wa Facebook na kwa kuria mwena wa YouTube account ni Theophilus TV. Asante sana na ririkana we otaraikete kana ukafollow our official page on Facebook. The mwenoria wa Facebook search for kana sharie Theophilus TV stroke chacha rekire na bisha ya Bishop John Githire makiri hamwe na Reverend Rachel wa kuria olaika noho click the notification bell ni kanya mukoka hiana gegere twakihuraga matuko-ine maria matene kana twakihuragirwo Niko hihinyaga gitumi niki nigetha igakuririkanagia hindi ciothe atabarira citu cirathie live nigetha ona weto nginya ukorwo wi gwaku mucio gitwamukira ona ukiri njira-ini kana barabara-ini no ukorwo gitwamukira kwitukira mutambo wa Facebook ona kuria YouTube aririkana kulike our YouTube page ni Theophilus TV oro uguo tu oroho oikete au subscribe no ririkana subscription ndikirihagio ona ciringi ona iriku no go click on the notification kanyamu kauga kiandikito subscribe gaga click kauga subscribe roho ndukariganirwo nigo click on the notification bell igakuririkanagia tabarira citu cigithie live. Ni ngatho asanteni sana riothe mariketie ko like page citu roho makarike account citu asanteni sana. Ni ngatho uyo nyitanagira na tabarira citu ciothe oro kiambiriria kia muthenya wa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ginya muthenya wa gatano oro na ginya muthenya wa weekend ni tukorwo tukinyitanira na Bishop John Githire atukanyitanira na Reverend Rachel wa kuria tukanyitanira na DJ agikorehera mutukani wa nyimbo cia guthathaiya roho na mutukani wa nyimbo cia kugoca atabarira ya ciana citu muthenya wa weekend na ni ngatho inyuothe munyitanagira hamwe na ithuĩ. Karibu sana ni ihinda ria guthathaiya Ngai na rucini rwa mothe ngwihoka ni warahukire oro wega no kiri na thayo wa Ngai ni akumenyereire uri na gitumi gya gucokiria Ngai ngatho ni tondoke gukorwo ni torahuka rucini rwo muthe turi no gimo mwega wa mwiri ora tukiiguaga ti gukorwo ni he mundu ngi waturora gukira uria Ngai aturorete ni gwatha cia Ngai ni watorahura rucini rwo muthe na tukinyaniria kiroko kia umuthe orona we orona kagutathiete wega warahuka titori oratanyete ona kana warahuka ukiri na ruo thiini wa muturire waku ona kana maundu mahanike kana marahanikire ni ihinda ria guthi na mbere na kwihoka Ngai ni ihinda ria guthi na mbere na gwitigira Ngai ni tondu maundu mothe metiikikaga against the will of God kana Ngai ndakoragwo atekumenya akoragwo oi thina mbere na kumwihoka ni tondu ni gugwikira maundu mega na ni akuririkanite ni akui ni akumenyete ni Ngai witu ndukaigue ngoro einamete na nikio rucini mbere ya maundu mothe tunyitanagire thiini wa ihoya ritu ria witikio itondu ni hari na bata gukorwo na witikio thiini wa maundu-ini mothe because ungigika maundu maku kana ona ungikirota iroto tari na witikio ungikorwo kurio tuhu ona gutingikorwo gukinyanira tondu witikio niguo twakaga and we build faith through hearing the word of God and niretigwo kiugo kia Ngai tugatukagia gwitikia giki kiugo ni giakwa nigetha giguthamakire na nigetha
gigwikire atia gigutoranirie tondu kiugo kia Ngai ni kire hinya na ni kire uhoti. Amen. Alright, we hokiumagarite ugathi biashara-ini yaku kana we okire gwaku mucie-ini, ani ngatho ni go tune in thini wa Theophilus TV amurata wa Ngai. No gikorwo ni muthenya waku wa mbere gukorwo wi tuned thini wa Theophilus TV, ririkana ino niyo ceceni ira wamukagira kiugo kia Ngai, nyimbo cia Ngai cia guthathaiya cia kuinira Ngai, kugoca Ngai ona gukumia Ngai, mathaa 24 in 7 days, 365 days in a year tukoragwo aturi thini wa tungata-ini wa gutathaiya Ngai. So you are in the right place, kana we haria hagireire na nindu wa gukura kiroho na nindu wa kunyitanira nigetha tugoce Ngai. Ndirenda tuhoe rucini rwa muthi nogia na witikio thini waku kwa njira gucokeria Ngai ngatho ni tondu niwe gwikire magegania, ni tondu niwe kuhotanire ukahota kurihia rent, ukahota kurihia school fees, mwana wako akorwo admitted to school. It is by God, it is by the power of God. Uri na gitumige gucokeria Ngai ngatho, uri na witikio ati this is God, uyu ni Ngai wikitie. Oro nawe rucini rwa muthi raigwa ngoro inamite, ndukainame ringi ona ndukaigwe wina ruo ringi, rugama wihande wega ni tondu wina Ngai. Imagine you have God, menya wena Ngai, ndina Ngai, ugugikua ngoro niki, ugukiinama niki, ugikiaga kwarahuka niki, utungatire Ngai. Musa ni kumenya amenyire ati ndina Ngai na no nguthi na mbere na gutungatira Ngai despite ona andu mamukirira, despite who Kora and another man, mundu ucio wetagwo Kora ni okiriire Musa muno na kinotongoria wake, no indi ndakwire ngoro ni tondu eki ari na Ngai na ni Ngai ni amutongoretie. Nikio augire we want to know the true God, akirugama kihanda wega na witikio na Ngai uyu etikitie ndamuconorithirie ona ndakiri ati atire na mbere na kumutoraniria, ona we Ngai ni egugutoraniria. Etikia Ngai uyu etikitie, the creator of the heavens and the earth. Ngai uyu tuhete mihumo ya kuruta rucini rwa muthi, mwitikie nigukwagira thini wa muturire waku. No urigwo ni uyu aratwira atia, maybe ni tondu maithori maku matiragirika ona kana nikurituhire muno the economies and everything. No ende ari othe mekwihoka Ngai, God will preserve his people. Ngai ni akugitira andu ake na ni kumahe hotani. Witikio waku ri witikitie yo ri kuri Ngai, maybe tokorwo ni murimu hinyiriire muciari waku kana we ucinirwo muthi etikia ati you're not into that. Muthenya wa ira turaugiria atiriri tigana na kiugo hwai koroki yuri atiriri, what does God want me to learn from this sickness, from this pain, from this lack? Niki Ngai arenda kuduta na ugukorwo witikitie Ngai undu arenda gukuruta nigetha gutoranirie ni tondu etagwo Ngai, niwe wiki wa gutio, niwe wiki wa kombererio. Kuri na maundu maingi tukuhaririirie muthenya wa muthi thini wa tafarini ni ya guthathaiya Ngai. Keep tuned hinda ya gukihoya Jehova Ngai. Ni twagucokeria ngatho, ni twaguthathaiya rucini rwa muthi, ni twagukumia ni tondu we niwe Ngai uri wika, uri Ngai wikaire giti-ini kia unene, uri Ngai wikaire giti-ini kia uthamaki. Gutire na gutikana korwo muthamaki tawe, gutire na gutikana korwo Ngai ungi tawe. We uri Ngai ni itariho, we uri Ngai ona tutariho, we uri Ngai ona gutari kindu o giothe muhuro wa riua, njui ona nduma kana utheri ona kana riua citari kuo. We uri Ngai ni tondu niwe wari kuo mbere, because the Bible says in Genesis about Father that the earth was formless, the earth was empty. Ati ndira kwari empty, gutari kindu o giothe. We wari o Ngai na wona ugathamakaga ni tondu niwe Ngai. Ona ukiumba indo ciothe no kirehithiria indo ciothe Ngai. We uturaga uri Ngai no gutura uri Ngai. Ona riria thino ingigathire kunju ona kana ituri kunju gaturume ni tondu niwe wari tamburukirie, ugutura uri Ngai ni tondu niwe Ngai. We wiki niwe wa kuinamirirwo, we wiki niwe wa gutio ni tondu witagwo Ngai. Ritwa riaku ni Ngai. Ndweretheire Musa undu ungi ona uriku, wamwirire nie nduire Yahweh, I am Jehovah. Lord, we worship you this morning. Lord, we honor you. Ni tondu niwe Ngai. No gitungigitia orotiga we muthamaki wa thamaki. We uturaga riwona tene na tene. We uthamakagira nduriri ciothe, ugathamakira mabururi mothe, ugathamakira thamaki yothe. Ni tondu niwe Ngai. Ugathamakira indo ciothe ari toro hindi ria tukomaga Ngai, tukaigua toro kuri hwaini na rucini gukiroka gukia Ngai, toro gatweherera uri uthamakagira toro gaturumeka guthingu we nowe ui ni tondu niwe Ngai. Uri uthamakagira maguru mea maitu makagia na hinya tukahota gukinyukia ikinya gwa ikinya, niwe Ngai
ni tondu niwe muthamaki uria uthamakagira ciugo thiini witu uria wikiraga ciugo thiini witu niwe Ngai tutingiuga ni hinya witu kana uhoti witu tutingiuga ni guthomithio wega no indi Ngai niwe utumaga tugie na mugambo tugie na thauti ni tondu uria mataragia ni matarutaga thauti gaturumika uthingu niwe wa mombire ni tondu niwe Ngai wigocithagia na kiria giothe mombire ni tondu niwe Ngai riria twina mugambo gaturume niwe uregocithia ni tondu niwe Ngai ona riria tutararia we niwe muthamaki ni tondu niwe urathamaka ni tondu niwe Ngai owe wikaire giti-ini kia unene urigiceirio ni araika ngiri na ngiri 10 marakuinamirira makiuga guthera niwe Jehova Ngai twambarariria moko maitu atoga tiwe niwe Ngai na gutiri ungitawe you who is full of love Abba Father niwe twatea rushiriro muthito hindu ni hiro ni wendo na ni utwendete Ngai tutingiuga tindu twendete tutingiuga tindu turumbuyagia we watumire murugu Kristo kigukuthi abomutharafaini ni undu wa mehia maitu na nigetha thakame ya gaturume ikorwo niguo thogora wa mehia maitu ni tuhoya gutherio rushiriro muthi o hindi no thakame ya Jesu Kristo iraruta wera ni twaritie ciugo itangi guteithia ona irarakarithia arata itu na aria tuikaranagia nao ona ciugo itarateithia aria tukoragwo nao muhuro uyu wa riua gaturume kauthingu roroya ngoro cia andu aku nigetha kugie na horo wa wohaniri thiini witu gaturume tutigature tutikanitie mirigo miritu indi tuko Jesu Kristo no akuithirio maya mothe mutharafa wari muritu no indi Jesu Kristo ni wa ukuire mehia maitu mari maige indi Jesu Kristo ni wetekerire gukua mutharafa ni undu wa mehia maitu rushini rumuthe thakame ya Jesu Kristo ri na hinya tutherie tunua twitu therie ciugo citu mirino itu moko maitu na maguru maitu ni twaritie tugecirio na tukauga tukagerero na tukahutia indo ciumbite kwa mucukani ona indo cikoretwo citari cia gukugocithia gaturumetheria moko maitu mirino itu for we desire God to worship you in truth. We desire to worship you in righteousness, Abba Father, in holiness, because you are holy. Ni tondu we uri Ngai rushini rwo muthe kiroko kia muthe Ngai mutura muoyo tuhoya gutherio ni thakame ya gaturume tuhoya thakame ya Jesu Kristo iri na hinya ni tondu niwe tugitagira niwe turigishageria niwe tweheranagia na mucukani ndagatukinyire thakame ya Jesu Kristo niyo yatugitira kumariria matoro kumariria tukirire ni thakame yaku Jesu rathiraya ni thakame yaku iraingatithia daimono ni thakame yaku iraingatithia mucukani tugagutia na tugaguthathaya ni undu wa thakame ya muruguo ni tondu wa wendo waku. Thank you Jesus. Sanctify us this morning, cleanse us this morning that we may worship you in truth because you are God. Uri Ngai mwega na uri Ngai mwihokeku kiroko kia umuthi ni watugomanithio roringi Ngai itita mutugo no indi ni gwatha ciaku Ngai na nigetha tuguthathaie Ngai na nigetha tukumbararie na tukugoshe ti mutugo githoma kiugo giaku ti mutugo kugomana ni undu wa ugoshi wa kiugo giaku no indi ni wendi waku gaturume uyu ni wendi waku utumite tushamania. It is because of your will God that we are gathered this morning and we are here once again Abba Father to worship you and to honor you because this is your will oh God to worship you na tuguthathaie na tugutie na tuigue kuma kuri we ni twagutia we watugomanithia rushini rwo muthe. I am tuned thini wa Theophilus TV age mari tuned ni undu wa itumi mwanya mamukire nyimbo cia gukugocithia mamukire nyimbo cia guguteithia ona Jehova Ngai makugoshe gaturume no agiao ni arwaru ngoro ciao no cinamite matire marauma in the cocoon. God, may you break this yoke Abba Father that gutigakorwo kigiriria Ngai gia guguthathaia nama gia gugutia nama ni tondu we uri Ngai na ni tondu uri Ngai munene reke gutigakorwo Ngai turakuinamirira tugakuhoya ona kana turakuhe mathaa maya ni tondu ni turendo tuhingirio undu muna. God Abba Father, above everything we want to seek you, we want to worship you in truth despite kana ni turegwatira kana tutiregwatira. God Ngai ni tondu ni uri hinya ni uri uhoti tukwenda guguthathaia nama tukwenda gukumenya tukwenda kumenya uria tuguguthathaia nama ni tondu we uri wama ni tondu we uri Ngai na maundu mangi mothe Ngai ni tondu ni umoe Ngai maundu mangi mothe ni ukumarora and God you'll work
well for us in the mighty name of Jesus. Above all this morning, we want to know you. And get that to go that you told you to go Kenya. Not to you to give one to go Kenya. The Makati Sumwega, the Makiraki go gone and it will get Kiniki go gone again. Gaiwe Baradi, Orotoro, Shagon, Orotoro, Tiagon, to the Yori Gai, the Makamudenya Wang Mode, the Makirori of the Mario, Mohore Gai, Motugo the Yanama, Ario the Mara in certain yokes and certain cocoons, but Father, we set them free this morning in the mighty name of Jesus. Netorone korena retore ria twaheirwo retore ria Jesu Kristo retore hinyana ne retore yohoti netohoya aria mohete mohoro thini wa retore Jesu Kristo aria marakuihoka Ngai shamania nao aya makwendete shamania nao Ngai aya marenda gugutungatira shamania nao rucini rwa muthe thamakira mici yao thamakira biashara-ini ciao thamakira cikaro-ini ciao orona ithuĩ tuthamakire thĩinĩ wa Theophilus TV tuthamakire nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na wĩ Ngai mũnene ũrotũrogocagwo ũrotũrotĩagwo rĩu orona tene na tene. I commit this show unto your presence, Abba Father. Thamaka nĩ tondũ nĩ we Ngai. I commit this TV unto your presence, O God. Thamaka nĩ tondũ nĩ we Ngai. Gũtirĩ ũndũ wana kũrema. Thamaka, let your will be done because you are God. I worship you, Redeemer. I exalt you high and I honor you because you are mighty. And it's in the mighty name of Jesus Christ dahoya orona da shokia gatho na gutura gucokeirie gatho riu orona tene na tene. Amen and amen and amen. Adaigene arwaru murimu etagwo ika oya ika imuonio oya Ngai umenye ũrĩenda na woe Ngai umenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku etũragio nĩ mahoya oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Mena uthu meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya inga imũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye
menye uria thuire.
drama cia ngoma ndikwenda aria baba muria horo na ireto baba muria gana ciana cia ngenge iratoire ithete ngoro kiugo acaitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge Philas TV mũrata wa Ngai. Alright. Mwiroreri witũ wa Philas TV wĩthĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Korwo nĩ mũthenya waku wa mbere, karibu sana thĩinĩ wa Philas TV. Ũratwamũkĩra mĩena ĩrĩ ya nenda-inĩ kana mwena wa screen-inĩ yaku, nĩ tondũ thĩinĩ wa on pang nĩ tũrakorwo tukiamũkĩrwo mĩena ya Nairobi, Kiambu, matũra marĩa marigicĩirie, Kajiado, Machakos, Murang'a, na tũgatĩa Ngai na tũkamũcokeria ngatho mũno. The rest kana andũ acio ũngĩ no korwo gĩtwamũkĩra thĩinĩ wa mũtambo-inĩ witũ wa Facebook kana thĩinĩ wa mũtambo-inĩ witũ wa YouTube, thĩinĩ wa thĩ yothe, nĩ tondũ YouTube ndĩgĩkinyaga thĩ yothe, ona Facebook ndĩgĩkinyaga thĩ yothe, no korwo gĩtwamũkĩra thĩinĩ wa account-inĩ itũ ya Philas TV / Church, nĩ kũmwena wa Facebook
na kumena wa YouTube torage kutomukira kwitukira account ya Theophilus TV only. Alright, asante sana gakiona riothe mari tuned rushini rwomothe ni gatho muno. Thank you all so much. Nyamburaga kiona we tuned. Jane Kafura, asante sana for tuning this adi kodakuga roshine tene noga kiona ti roshine tene tondu ni thainya nike mundu mugikoyo agikoragwo agika cikihanda tha inya no akoragwo umagarite tabi wambo tabitha mirigo. Alright, asante sana ni gatho ginyaria mari ageni mari tuned thini wa nenda-ini cito na we ukire gwaku mucii. Asante sana. Ni hinda ria guthoma kiugo kia Ngai, kana ni hinda ria gweka atia John Gogi. Asante sana. Kana ni hinda ria kwiruta maigi guthathaia, ni tondu ukigira thini wa guthathaia no nginya ukorwo uria uramenya guthathaia na ningi no nginya ukorwo umenyete uthathaia uria wama ni uriku, ni tondu tore mandiko mari matutokorege thini wa tafarira-ini ino ni mari thini wa Johana 4:23. Jehova Jesu Kristo agikira mutumia Musamaria ihinda ni ikinyu na towe tu arageria ithu turaririo turi ku ihinda riri ni tondu mahinda na mathagithi matikire ma Ngai, mahinda ma mundu ma gutura, mahinda ma mutumia ucio Musamaria makinyire muthia. Riu ni mahinda maitu aria turi muoyo ni wa Ngui wa kahawai we kuria guthoranya mugira uri ni ihinda ritu ni ithu tukire muoyo, ni ithu Jesu Kristo aratwira atiriri ihinda nirio riri tukorwo tugikatia tuthathaia kiria turamenya, na ndungihota guthathaia kiria uramenya utangimathia Ngai, utangithie thini wa kiugo-ini giake na nigetha umumenye na nigetha muthathaia uria kwagiriire. Na ningi above all riria ringenagia muno ni ati God said to Ngai hindi ario the aragia a direct conversation ikoragwe keguria who God is. Between the conversation between the Samaritan woman and Jesus yari ati tukorwo tukimenya ki ni hinda ni kinyu tuthathaia kiria turamenya na tungihota kumenya ati giki twagirire guthathaia. Ugicoka in the Old Testament, in the OT, in Exodus, ikoragwo igitumenyithia when God were having a conversation with Moses, agikimwira atia thiumere ni nduire, I am God, I am whom I am. Jugo wagiriire guthuthuria uyu rauga I am whom I am, uyu rauga ati niwe Ngai. Who is he? From Genesis ni aguretie to Revelation ni atwiritie ati we niwe munene na ni inagirwo, especially Biblia kirikiriria tondu kwambiriria Genesis iragitwira kana iragitumenyithia wega ati uria tungimenya Ngai na twagiriire kumuthathaia. Na kiu gwikiritie Revelation ndiri no horo ati wa gugithaithana kana horo waki, iri no horo wa kuga atia ati Ngai aikaire giti-ini giake kia unene na athuri 24 maragoithia ngobia ciao magamuthathaia, ati araika 10,000 ni maramuinira makeguria wega in Revelation. But still the angels existed even in Genesis, but matiarehetwo in a very open way nikimekaga. Ngai makiaraniria na Job still no irauga araika no mekaga atia no matugagiria Ngai thini wa obine wake. But in Revelation it's so clear what these angels are doing. They are worshiping God. And still the who a seraphi a kerubi neguretie thini wa kugurio kwa Isaia neguretie teraika ni maramuthathaia. Na kiu no kio gitumi kiria kinene muno Ngai atombire ithu turi muoyo titurie tugakoma tituruge titwihumbe titwegemie titwike atia ati tukaigua ni twaiguithia mwiri wega. There is he who lives in us and it is Christ. No we twagiriire guthathaia, no we twagiriire gutia uyu tayaga riciria riri riega in each and everything that you are doing. Ariko kumenya maguta maria mega makuhaka mwiri waku, arikumenya njuire iria njega, the small things that you may never see, you may think they are obvious. Arigwaka nyumba wega, arigucaria kamera iria njega. It is reciria riri ni Ngai wikiraga thiini witu na rikirite ni tondu ni we Ngai utu ya reciria, and it is because it's all about him. In everything it's all about him. Na ni twagiriire kumuthathaia kumutia gukorwo ni to acknowledge it is God.
It is not me. Having gukorwo menyete uria ingiiga mucio wako wega, gukorwo menyete ngacemania na ngagia na the right partner in my life, ukahota mwana waku ukamutwara thukuru, agakorwo ati nienda thukuru iyo, agakorwo nawe ni wa mienda. It is all about God. Gukorwo nawe ni wagura mugunda handu, no igwe ngoro yaku ni yaiganira. Now you can start, no wambie gwaka nyumba yaku, ona kana no wagura mugunda handu kundu kwega, no wambie kurima kindu kina, ni wamukira. It's all about God. It's all about God. Then what do you know there? It's all about God. Asante sana gakiona John Kush, my producer ko tuned sana. Jane Shiro, asante sana. Irene gakiona ko tuned. Jamima Nyambura Mwangi, asante sana. Kile dukoro tukigira then wa thafuri 15 nitha tukoro tukiona the qualities kana the characters of God's people, of aduaria makorago makuhereirie Ngai muno, makorago matari atia. Those people who are close to God, makorago matari atia. Pro ni akindora na mwenda, pro ni kwa kuhereirie Ngai. He's so close to God. Pro akijira akorago mena wa Ngai. Rikitukio ni atiriri, okorogi korogo mena wa Ngai ri, are you struggling to serve him in faithfulness? Ni uragiana. Nitondo, people who love God, they are loved of God. Todo Ngai ni akwendete ri, na we no wendete Ngai ri, is it ni uri no huthu kumuta, we no huthu kimuthathaiya, that you are not that person who is full of complaint, that person who compromises, that who says those are old generation, those are old times, odomuni mahutuhitukirire, you will not make it. The Bible does not compromise. What the Bible says, oria kiugo kia Ngai kiugite no guturumagirira. Na gona Psalms 15 yandikirwo ni Daudi, agikorwo yandikirwo hindi iria the Ark of Covenant was being brought to Jerusalem in gonagani dinadika ni 2 Samuel niho ha Daudi agikorwo aikarite thia kirorera those who dwells in the sanctuary, kana aria maikaraga kigongona-ini kia Ngai, aya Ngai athurite maikare kigongona-ini giake nigetha mamuteithie ri, na githiti aria Ngai akiendete nikio kimathurite. Number one, know that you are loved of God. Ngai ni atwendete muno, na Ngai ni atuthurite ithui turi a Ngai, uri wa Ngai, Ngai ni aguthurite. But what are your qualities? What are your characters? Nigetha gugikinyanire Ngai ni akwendete, nigetha gugikinyanire Ngai riu ni agucagura, kana Ngai ni aguthura ri, ngoro yaku mithiire yaku itari atia. Na Daudi ni amenyire mundu wa Ngai uyu Ngai athurite nigathe athie na mbere na kumuteithia uria ngoro yake, mithiire yake, meciria make magirire gukorwo matarie. Na niguo akiaretie thiini wa Psalms 15 kwambiriria 15. Lord, who may dwell in your sanctuary, who may live on your holy hill. Aria maikaraga sanctuary tuko tukithoma na Gikuyu, Jehova no ugetuika Jehova no ugetuika mugeni wa guikara hema yaku, no ugigitura kirima giaku kiamure. Ni ucio gikaraga hau hamure ha Ngai, nigetha Ngai ethurire aya araika, nigetha Ngai ethurire athuri 28 matari atia. Ni tondu Daudi ni erireirie gukenia Ngai, Daudi ni erireirie gutia Ngai, ni tondu thini wa muturire wake he never took anything for granted. Only it must be God. Gukura, it must be God. Gukuria ciareirwo, it must be God. Onaria oria turaga ruru-ini agaturania na ki, agaturaraga mburi kuria githaka-ini kana kuria nyeki-ini nduru, kuria guothe athiaga karinga njui, it must be God who protected him. Nikiugo ni ari na ngoro ya kwenda guteithia Ngai, ni ari na ngoro ya kwenda gutura atete Ngai thini wa muturire-ini wake, gutiri kaundu iri kari ga kawaida. Na nikionire angihota kuhingia maundu maya ma mundu wa Ngai uria mwamure, no akorwo agiteithia Ngai na mwiri wake. Ni tondu miri no itu, it is the temple of the living of the Holy Spirit. Miri no itu niyo giikaro kia Roho Mutheru. Wena mwiri wake
nigithiendire guteithia Ngai despite mahinda ni mariku nindire mwiri wake niguo hekaru ya Ngai na nikio arauga atiri no ungigitura kirimaini giaku kiamure no ungigitura hau hamure hau Ngai wamurite ni tondu Ngai ni wamurite mwiri uyu niguo uikaro waku Ngai ndwamurire nyumba iria uri ugaka ati nyumba yake ya gorofa kana mundu uri ugaka nyumba ya maturubari kuu nikuo Ngai ugakorwo kuu nikuo atiru tung'ang'ane uria tugwaka nyumba ya kindu kina ni tondu ucio niguo uikaro wa Ngai. God made it so simple for us. He lives in us. Ngai atwite giikaro giake thiini witu niguo tutiramucaria kundu kungi mwiri no gwo tukwenda guikara kuringana na wendi wake nigetha tumuteithie ni tondu ni atwite mwiri uyu witu ithu ni ithu tuhakaga kigongona giake giko kana tukeherania na kigongona giake kiri thiini witu tondu ni atwendete ne gikirite thiini witu ni hari na bata tugitie tugikiatia to preserve our bodies for God, to muteithie ni tondu ria mamuteithirie matiekire atia they were women, they were men gutiri undu matuirwo abnormal kana ki those who lived a good life, those aria mateire Ngai na miri yao Ngai ndamaconorithirie ati magituo kindu kingi Ngai ni amateithirie magituika iritu magituika atumia magituika nyina wa ciana magituika ono gikorwo Rebeka ari muiritu waikarite no tingu no theru ahika ni ikarire ihinda ira yatagite mwana no riria Ngai amuririkanire amuheire generations, blessed generations ni hari na bata utie Ngai na kigongona kiria ekirite thiini waku ni tondu kuga ati na riri no thiini wa verse 2 igitwira verse 1 yakorwo gitumenyithia ati Ngai aikaraga handu hatheru nawe ni kigongona githeru nikio gikiekirite thiini witu ni hari na bata tumutie okorwo ni kwenda guthathaiya Ngai uria wa manama tia mwiri waku tia kigongona giake ni tondu we Ngai ni kigongona where there is an altar it is God who is reigning ni Ngai urathamaka yatwira atiri in another version mwathani no ungigitura hema-ini yaku no ungigutura kirimaini giaku kiria githeru no ungigitura haria hatheru Daudi akiririria kumenya mundu uyu agikorwo atariete mundu uyu agirire gukorwo atariete kana mundu uyu atariete verse 2 no iratwira no mundu uria ni mundu uria mithiire yake itari ucuke uria wikaga uria kwagiriire o uria waragia atari na uhinga ngoro-ini yake uria mundu uyu uri mundu ni Ngai God exists kana gikaro kia Ngai ni hari hatari no hinga ni hari hena umiranu kana ni riri ni uria wina mithiire mikinyaniru uria wina mithiire mikinyaniru ati even when no one is watching ni tondu no gitura ugitwiria andu no wionere maundu maingi muno na no wiguire maundu maingi muno andu ni mawastaga a lot of time gukorwo magitwiria andu ni hari na bata we wambe wiguithanie na Ngai waku menye kigongona kiri thiini waku na Ngai ni arabatario niwe guikara wina mithiire mikinyaniru wikage maundu ma uthingu na kwaria waragia ugoro wa ma na uria wa ngoro yaku maundu ma uthingu magire ukorwo makiuma ku ngoro-ini yaku makiuma thiini waku speak the truth. Because the truth will only come out from your heart. Ni tondu horo ria wama okuma ngoro-ini yaku. Ni tondu thiini waku ni kwina hekaru. Being sincere and true. Ati no witikirike. Ngai etikirikaga, Ngai etikiraga aya. Ngai akoragwo aikarite kana kigongona gikoragwo gikiruta wira gikoragwo gigithamaka ni tondu igongona ni ciaku iria ciri thiini witu ni tondu wake ni tondu tuihurirwo ni mawaga ni tondu tuihurirwo no horo tari wama no kigongona kiria kirathamaka thiini waku ni kiria giikarite hariku haria hama na haria hauthingu verse 2 igutwira atia mundu tari na jambanio rurimi-ini rwake na ndekaga muthuri alright
ndekaga muthirito niguo pro rakindeithiriria ndekaga ki thiini wa verse 3 ndekaga muthirito oru kana akoya kiugo gia kumenereria mundu ungi wa itura, your neighbor, mundu wa kwaitura ne verse 3. Kanua gakeri gatishambanagia na ndekaga murata we oru kana agathie akimenagiriria aria atoranagia nao. Riu ngikorwo ni wikaga maundu maya iratumenyithia that the temple kigongona kana kiria Ngai kigongona kiri thiini waku gitiraruta wira, gitindrakirutithia wira ni tondu ni kiagire haria kingihurukira, ni tondu niwe ihoranirie na ki na jambanio, niwe ihoranirie na undu uru gwikira nginya murata waku, mundu uria waku wa hakuhi. If you cannot do well to your close friend, ni ati ungigikira Ngai uyu tonaga, ni ati ungigikira Ngai uyu tumui na gwa gwitikia, ni tondu ni tuonete na ni tuthomaga. What about this friend? Murata uyu waku no akurehere kindu, murata waku no akwire undu wigue wega. Ungigikorwo uri mundu wa gukorwo uri na rurimi rurira wa jambanio, mundu wa gukorwo kana ukoya kiugo gia kumenereria mundu ungi, kumenereria nginya murata waku. How then can God dwell in you? Ni ati ungigiteithia Ngai? Do you still ukirena na cieko, ukirena character cia guteithia Ngai? Ngai no aragithamaka thiini waku kweri? Ngai no aragitwarana nawe kweri kana niwe wamwehereire? Githi ndwakimutigire ukiambia kwiyumagarithiria na cieko ciaku na maguru maku na mitugo yaku ugitiganiria Ngai? Ngai witu aratuiguira tha ni tondu mundu uria uri na Ngai, mundu uria uri na hakuhe na Ngai, even he doesn't struggle in loving your neighbor, in loving your friend, kwenda murata guo ona kana kwenda mundu ucio ungi, kwenda andu aria wacamania nao, kwenda andu aria makurigiceirie. Ndukoragwo ugistruggle ni tondu God lives in you and God is love. Tuo ni urahota kwenda andu aria angi so easily, no uteguthutukania andu maumite ku, andu aya ni aku, andu aya metagwo atia. Mundu wina Ngai ni arahota, mundu ratwarana na Ngai, mundu wi hakuhe na Ngai ni arahota, ndaraihurwo ni rurimi rwake ruihuritwo ni wendani, rurimi rwake ruraruta ciugo ciake cia guteithia Ngai. Ni ciugo cia guteithia Ngai ni wendani, ti kuihurwo na jambanio. Mundu ungi korwo ni horo wa kuhumbira murata guo, kuhumbira mundu uyu ungi ona tamwe. Nikio kwiragwo mutumia ndagaga shuka, ni tondu ngikora mutumia uri ungi ari njaga, ari angi makinyita mitwe, ari angi makioya videos, we ni kumuhumbira ni tondu riki uri mundu wa Ngai. Rurimi rwaku ona we nawe ni uihuritwo niki ni Ngai, ni uratugana, because gutugana was running from another preacher, was running from another another person. Difference between gutugana na kuheana uheana to them that deserves, aria matari ni uheaga na aria meritwo no nginya maheo. No ndi gutugana utuganaga nginya mundu uria uri nakio, uri rona ni arari ndathi, and still you can give that person that ndazi or that something. Mundu wa gutugana, kuruwi mundu wa gutugana, because that kiu nikio twitiirwo. Ni urone nakio no ndungitigithiria kumuhe ni tondu nawe ukiri kimuhe ni tondu Ngai witu onake niki ni muheani. Orone tutingigitigithiria gutugana kuhe mundu kindu ti tondu ni aragibatara, ni tondu onake ni tondu nawe uri mundu wa kuheana, uheane onokorwe nakio ukamutuga ororingi. It's a way of respect, it's a way of honoring God. Tondu nake ni atutugaga twenacio, ndatigaga gututuga. When we paid school fees, he will still give us tuhote kuriha ororingi. Amen. Tuko tukirekereria thiini wa verse 3. Thiini wa verse 4 igukorwo igitumenyithia atiriri, mundu uria Ngai ari na wikaro hakuhi nake ri akoragwo atari atia. Maitho-ini make the version igutwira atia,
maitho-inĩ make, reke tuone, maitho-inĩ make mũrahuhu nĩ gĩthemba kĩrũrũke no arĩa etigĩri Jehova nĩo ekĩrire ona thĩinĩ wa verse 4, amen, thĩinĩ wa verse 4, Psalms 15, that's verses 4. Who despises a vain man but honors those who fear the Lord, who keeps his oath. Turakirwo ũhoro wa mũndũ ũrĩa ataria tũrĩ thĩinĩ wa verse 4. Maitho make matienda kuona arĩa mekaga atĩa, maremeire Ngai. Maitho ma mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ na Ngai, na maitho ma mũndũ ũrĩa wendete Ngai, maitho ma mũndũ ũrĩa recognize-aga it's all about God. Matiendete gwĩka atĩa, matienda kuona arĩa maremeire Ngai. This is all about what your eyes see. After the comment kauga atĩa, no nĩ atĩte arĩa mathĩkagĩra Mwathani na ndagaga kũhingia ũndũ ũrĩa eranĩire na mwĩhĩtwa ona kũngĩkorwo kũhana atĩa. A very powerful verse. Ona ngũiguaga njiguire verse ĩno yarehe the completion of a man who fears God, of a man of God, of a man who respects God. Nĩ tondũ yakorwo ĩgĩtũmenyithia wega atĩrĩrĩ, Psalm 15 verse 4 yatwĩra mũndũ ũyũ wendete Ngai rĩ, maitho make yakorwo ĩgĩtwĩra ĩno yakorwo ĩgĩtũtarĩria na Gĩkũyũ kĩritũ mũno. Maitho make matienda gũkorwo makĩona kana makĩrirĩria kuona arĩa maremeire Ngai, kana kuona arĩa mekaga maũndũ mau nĩgetha mekenie, kana kuona maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Maitho yari horo wa maitho make matienda kuona, because God is light, Ngai nĩ ũtheri. Na tukorwo tukĩrwo horo wa maitho maitũ, tukorwo tukimenyithio atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe Ngai witũ akĩrire thĩinĩ witũ nĩ kĩa kũmũteithia na kũmũgocithia. Kĩoguo wĩ ũrĩ hau, kĩrĩa maitho maku monaga, kĩrĩa ũrerorera, those videos, mbica icio cia ũrathoni, kana rĩrĩa ũrathi na barabara ũrona mũtumia ategũteithia, bro nĩ anyonithia we onaga indo njega, maitho make nĩ marateithia Ngai. Your eyes are supposed to honor God. Kĩrĩa maitho maku marona, ona rĩrĩa ũrathi na barabara-inĩ, rĩrĩa mbĩ ũngĩkora kana kana mũthuri kana agĩka kĩndũ kĩnarĩ, ũrĩ mũtumia tugaga mũtumia rutaga cuka wake akahumbĩra thoni. No ĩndĩ nĩ kũrĩ angĩ mathiaga merorera magacoka magathiĩ kũheana icio ndeto nĩcio megũkirania nacio. Ũrakorwo ũtagũthathaiya kana ũtegũteithia Ngai. You are not acknowledging God with your eyes, because your eyes are called to view. You in a meciria ma kumenya. God has given you a good sound mind ya kumenya giki kĩũndũ ona ndakĩrorera nĩ kĩũndũ meroragĩra mbica cia ũrathoni, kana ũgaciorera nenda-inĩ, ona kana barabara-inĩ, ona kana mĩciĩ-inĩ, ona kana kũ. Ningĩ makoma makambia kũgĩa na iroto cia maũndũ macio thĩinĩ wa maitho-inĩ mao, matarĩ toro no marehia, matarĩ toro matirateithia Ngai. Nginya rĩrĩa metoro no gũcambithia maracambithia Ngai. Nginya rĩrĩa tondũ kĩ maragĩa na iroto cia kĩrĩa matinda makĩrorera, iroto cia mbica iria matinda makĩona, magakorwo atĩ when they are awake they are not honoring God with their eyes. Even when their eyes are closed, rĩrĩa maitho mao mahingĩtwo, still they are not honoring God. Aya nĩ andũ arĩa matigire kĩgongona, magĩthahia kĩgongona, magĩkĩhũgũkĩra igongona ciao, makĩambia gũteithia igongona cia Ngai ingĩ, makĩaga gũteithia Ngai ũrĩa wa ma. No ĩndĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩ hakuhĩ na Ngai thĩinĩ wa verse 4, mũndũ wĩ hakuhĩ na Ngai, maitho make makoragwo magĩka atĩa, mehũgũkĩire maũndũ marĩa mama. Jose tucokeria after the comma, alright, igatwĩra atĩrĩrĩ, no nĩ atĩte arĩa mathikagĩrĩria. Jehova Ngai ndatĩaga acio, Jehova Ngai ndakoragwo agĩikarania nacio, no ĩndĩ akoragwo agĩtwara na akoragwo agĩthamakĩra arĩkũ. No nĩ atĩte arĩa mathikagĩra Mwathani na ndagaga kũhingia ũndũ ũrĩa eranĩire na mwĩhĩtwa. Amen. Ona
agikorwo kuhana atia. Amen. Especially these times, the economy is so bad, kana the economy is so hard to every Kenyan. Maguta mena goro, indo ciothe ciina goro. No ende kiugo gitwiraga atia. To them who love their God, all things shall work well. Maundu mothe ni mekwagirira. Even in this time, giki no kio kiugo kitu. Ni tondu twerwa atia, ona mahinda mangikorwo mari mariku, ona kungikorwo kuhana atia. Niguo yatwira after the comma. Ona agikorwo mwihitwa ugi amen. Tukirekire ona kungikorwo kuhana atia. This economy is so hard. Kurituhite muno. No indi aria mena Ngai, aria those who have hold on, aria manyitiririo mwena wa Ngai, ni waya a Ngai, aya matari maratiganiria kigongona giake, kiohoro uria wama. Ni tondu ihinda nirio riri tirenge. Ihinda nirio riri, Ngai ni akutuhingiria. Ngai ni akuhingia wendi wake. Ni tondu andu ake ni ariku. Andu ake nio aya. Tokorwo tukirikireria thini wa verse 4. Tokorwo tukirikireria na verse 5 ya twira, but he will honor, kuona ni egutia those who fear the Lord, who keeps his oath. Aria makora mahingagia wendi wake. Those who fulfills the promise, niguo nikio kiraniro. Ngai de kumatiganiria. Amen. Sorry. God will honor them. Imagine being honored by God. Ogethie ginyako, ogokinya ginyako, being honored by God. Na we ni thogoro gukorwo rihite. Amen. Ni tondu acio neo Ngai ateithagia. They are them that God honors, them that fear the Lord. Aria metigirite Ngai, na kumwitigira ni kumutia na ki na kigongona kiria kirite thini witu. Amen. Alright, tukoro tukirekereria na verse 5. Gukoro gitumenyithia wega atiriri. Dohora. Alright. Dako banagira besha ciake niguo one umithio. Amen. He who lets his money without kuongererwo. Alright. Ni mundu ucio turakorwo tukiriria horo wa mundu ucio we hakuhi na Ngai, mundu ucio wendete Ngai. Tukorwo tukiro ndakombithanagia besha ciake nigetha akorwo kigwatira ki so open kuga another version igatira dohoranagira bia ciake nigetha one nyongerera na ndangiyukia ihakiria gutuma amene mundu utari mwehia. Amen. Ndakombithanagia besha ciake, a simplified version ciake niguo one umithio. Ona ndagitikira kuhakwo ati niguo arute oira wa kunyihereria mundu uria utari na mehia. Mundu uria wikaga maundu macio egutura agaceire ginya tene na tene. Mundu uria wikaga uhoro wa utugani. Tondu thini wa verse 5 irakorwo igutumenyithia wega. Tokorwo tukirira na verse 4 uria kuiga the promise of God. Verse 5 ya tuigiria thini wa wira-ini waku oro muthenya, thini wa your today activities. Then what do you uria wothe ureka okorwo ndureka we wigune, ugikorwo no wike undu ucio ungi nigetha uteithiririe mundu ucio ungi, ugikorwo giteithia ginya Ngai uria uturaga tene na tene. Ni tondu hindi ureka undu mwega, hindi utararugama in those bars in the jera-ini kana niko ni court at the court igwakurugamago. Hindi utararuta wira ucio, hindi uraruta wira ucio nigetha hinyiririe mundu ucio ungi mwega ri, hindi uraregana kwaria uhoro wama, because ni gukoragwo ti horo mugeni, ni gukoragwo mawira maingi marutagwo. Ona ciana citu ira mararikia ma colleges, ma university, wimenyerere wira uria gwitirwo ni tondu ni kuri mawira twanetirwo ona tungitirwo. You are a trained witness. Utrainagwo nigetha maybe ugathii ukarugama hari ukauga gwathire ona nona oi ndi ona mundu ucio ndumui, ukamuigirira kigenyo nigetha gutigathie wega. Ni ihinda ritu tuikare tuiguite ni tondu Ngai ari thini witu na Ngai ni arenda tumuteithie. Ndugeki undu wothe ugiciria turaturire mundu ucio ungi, ugiciria God is not watching. Imagine his sinners.
He liveth in us. Aikaraga thĩinĩ witũ. Ũrĩa ũrethugunda nĩ arona. Wĩrirĩrie tu. Wĩikara na meciria. Magũteithia andũ aya tũrona. Andũ aya tũrĩikarania nao. Nigetha tũteithie nginya Ngai ũrĩa ũtũũraga rĩu ona tene na tene. Nĩkĩo yagĩtwĩra atĩ after the comma, mũndũ ũcio, he does not accept bribery against innocent people. Mũndũ ũyũ nĩ ũramenya nĩ Ngai wa mũmbire. These are innocent people. They are people of God. People of God are innocent. Andũ a Ngai nĩ innocent. The Christians. No indi nĩ ũrenda kũmanyarira. Ndũgakorwo ũrĩ mũndũ wa kũnyarirana. Rũga mũteithie Ngai na gwĩka atĩa na kũmatĩa na kũmathikĩra. Wĩmenyerere ndũgakorwo ũkĩaria ndeto iria citarĩ cio. Nawe ũthikagĩrĩria kwenda kũigua kĩndũ gĩothe kĩa mũndũ. Thikĩrĩria no thikĩrĩrie wega nĩgetha ũigue kĩrĩa kĩagĩrĩire. Take what it was meant to be but not what it was not meant to be. Ikara wĩiguĩte. Nĩkĩo kiugo kĩarĩkĩrĩrie kuga atĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ macio egũtũũra agacĩire nginya tene na tene. Ati egũtũũra na Ngai na Ngai egũtũũra mũthamakĩire. No ũcio nĩguo thathaia ũrĩa wa ma. Ngai arabatarania mũndũ ũtarĩ ũguo. Ũcio nĩwe ũrathathaia Ngai. Ona atekũina ona atekũhoya arathathaia Ngai nginya na ciĩko ciake. Mũndũ ũcio ũrateithia Ngai. Mũndũ ũcio ũraikara kũringana na kĩ? Na mĩthiĩre ya Ngai. Ngai arotũiguĩra tha that we may walk blameless and do what is right. Tuke uria kwagĩrĩire nĩgetha tũteithie Ngai. Amen. May we speak and may the truth come out of our heart. Thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩ tondũ nĩ kuo maũndũ mothe makĩrugagĩrwo, kuo maũndũ mothe magĩthugundagĩra ma ĩrauma ngoro-inĩ citũ. No ti haha tu rũrĩmĩ-inĩ kana haha iromo-inĩ. Ma ĩroima ngoro thĩinĩ witũ. He does not ũrakorwo ũrĩ wa mũndũ ũrĩa wa rũrĩmĩ rwa gwĩka atĩ tondũ nĩ kũrĩ na hinya wa rũrĩmĩ rwaku rũrokorwo ciugo nĩ tondũ nĩ ciĩruĩra ngoro-inĩ. Rũrĩmĩ rwaku rũroruta ciugo iria njega, ciugo iria ciagĩrĩire. Amen. Ngai witũ arotũiguĩra tha. He does not do evil to his neighbors kana to his friends, mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie, but he takes up the reproach against his friends. Mũndũ ũrĩa wama ona ũngĩkora thũ ciaku makĩarĩrĩrio kana makĩninwo, mũndũ ũcio nĩ arũgamaga na ũhoro ũrĩa wa ma. Ti kũnyitanĩra nao no ĩndĩ arũgamaga na ũhoro ũrĩa wa ma. Ngai witũ arotũiguĩra tha na tũririkanie na tũmenyithie tuke wa gũtũteithia tũmwĩhoke nĩgetha tũmũthathaie tũtitona kiugo ona kana mĩario nginya ciugo citũ kũrĩa tũrathiĩ na kũrĩa tũraikara tũrothathaia Ngai nama. Amen. Tukorwo tukihoya. Jehova Ngai nĩ twagũtĩa, twagũcokeria ngatho na twagũkumia, twakwenda mũno rũcinĩ rwa mũthĩ, twagũthathaia nĩ tondũ nĩwe watũmenyithia atĩ Daudi nĩ erirĩirie mũno gũgũthathaia nama. Daudi nĩ erirĩirie mũno gũgũtĩa nĩ tondũ nĩ akwendete Ngai. One thing he knew that thĩinĩ wa ũndũ-inĩ wothe, thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe Ngai mũtũũra muoyo, that it's all about you. Akĩrirĩria na akĩrega gũkinyũkithia ikinya rĩngĩ atamenyete Ngai mũndũ ũrĩa ũngĩ dwell in. Ngai ũngĩikara harĩa gũikaraga harigĩrĩire gũkorwo hatari atĩ, especially we arĩ mũndũ agĩkorwo erirĩirie nĩ tondũ we nĩ mũndũ na arĩ thĩinĩ wa mũhuro-inĩ wa riũa, because God you live in us. Akĩrirĩria Ngai ngoro yake na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wake gĩkorwo kĩmũteithia, gĩkorwo gĩgĩgũteithia nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Na kĩoguo ciugo ici mũthenya wa ũmũthĩ iria Daudi ecũranirie na akiumĩra na nja, Ngai ũkĩguũria akiumĩra na nja, that God you are God who lives, who is upright, that we are supposed also to be upright, oh God, that we may live blameless lives. Tutigatũre mũtũrĩre wa ciũria icio, no ĩndĩ tũmenye maũndũ mothe maratũhanĩkĩra nĩ tondũ Ngai kũrĩ na ũrĩa ũrenda tũthome. Nĩ twagũtĩa, twagũthathaia, twakũgoca na twagũkumia nĩ tondũ nĩwe wakorwo ũgĩtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotĩo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia nĩmĩ citũ, ngoro citũ, magũrũ maitũ, nginya kĩrĩa maitho maitũ marona gatũrũme kĩrogũteithia. Ndwĩkĩrire maitho na mbere, ndwĩkĩrire maitho monage on allowed for nothing or in vain too, kana tuonage tu kĩrĩa tũrarĩa Ngai kana ũrĩa tũrandĩka. Gatũrũme nĩ wekĩrire maitho nĩgetha Ngai tũkũgocithagie nginya na maitho maitũ
tuteithie Ngai kiria maitho maitu mekuona nĩ gĩa gũteithia. Kũrĩ na mbica cirĩ thimũ-inĩ citũ, kũrĩ na mbica cirĩ in our galleries, oh God, na nĩ tũĩ tũtingĩenda cionwo nĩ ciana citũ ona kana andũ acio angĩ kana aciari aitũ. Gatũrũme tũteithie gũtua matua. We break these yokes, Abba Father. Tutikwenda maũndũ maya maitho maitu mekuona nĩ tondũ matiragũteithia. Ngai tũteithie to make that decision, to break this yoke. Mbica ici tũtigũciona rĩngĩ. No matter how much the body wants, God, we want to break this yoke. Na nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hinya wa kũmomora magongona maya. Jehova Ngai nĩ twamomora magongona maya marĩ thimũ-inĩ citũ, televisheni-inĩ citũ, maya maitho maitũ makiona gatũrũme na tũkorwo tũtiragũteithia. Nĩ tondũ werirĩirie mũndũ ũrĩa maitho make monaga maũndũ ma ũthingu na maũndũ ma gũgũteithia nĩmo werirĩirie. God, we break these yokes, Abba Father. Na tũkwenda gũgũteithia na kĩrĩa gĩothe wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, because ndwĩkĩrithirie all in vain. Ndwĩkĩre magũrũ maitũ tũtũthiage. Ngai nĩ harĩ na bata thabarĩ iria tũrathiĩ nĩ cia gũgũteithia nĩ tondũ ũrĩ wama. Moko maya maitũ ndwatũmbĩire atĩ kĩrĩa kĩrĩkũka moko-inĩ maitũ gatũrũme tũkĩrĩa tũtũrarĩa kana kĩrĩa tũrekĩra tũkaigua wega. Gatũrũme moko maya maitũ nĩ bataire kũnyita indo iria Ngai iragũteithia. Moko maya maitũ manahutia indo iria citarĩ cia gũgũteithia, ona manahutia kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku. God, make a boundary. Moko maya maitũ nĩ mekũhutia kĩrĩa kĩragũteithia na kĩrĩa kĩrĩ gitũ. Nĩ tondũ ũrĩ Ngai, we pray in the name of Jesus that you may break the yoke. Kĩrĩa moko maitũ manatingĩrĩra gwĩka, kĩrĩa moko maitũ manatingĩrĩra kũhutia gĩtaragũteithia, gĩgaturithia andũ acio angĩ, gĩgaturithia nginya arata aitũ, gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, theria moko maitũ, break these yokes, nĩgetha tũhutagie na tũnyitage indo iria iragũteithia. Reke maitũ maitũ magere kĩrĩa gĩtarĩ gĩa gũteithia Ngai, reke kĩhĩtũke Ngai, tũtikwĩrira. Nĩ tondũ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe nĩ kũrĩ na kĩrĩa Ngai ũrenda tũthome na tũmenye. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩa, nĩ twagũthathaiya Ngai, twerirĩria gũkwenda na gũkũmenya makĩria ta ũrĩa Daudi akwerirĩirie. Oro na ithuĩ noguo tũkwerirĩirie Ngai, thiĩ na mbere kwĩguũria kũrĩ ithuĩ na nĩgetha tũgũthathaiye na ma, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na ũgũtũũra wĩtagwo Ngai. Amen. Cikihandĩte thaa 5 ndagĩka 7. Alright, tũingĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra nyĩmbo cia gũthathaiya. Oroho tũingĩre thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ kĩrĩa gitũ kĩega gĩa kũmũthathaiya na njĩra ya mahoya. Keep tuned thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana 4:23 hinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ wa Ngui wa Kahwaĩ tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai, na roho tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho. Kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia mũthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yugocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ona si ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Gũkũruta maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV.
mũrata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra.
rĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ we nĩwe mũthamaki na we nĩwe Ngai ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ tũtirĩ tuona na tũtikana wĩkaga ũrĩa wĩkaga riũa nĩwe ũrĩakanagia nduma nĩwe ũmĩrehaga ũtheri nĩwe ũrehaga itu niwe watambũrũkirie nĩ tondũ kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai nĩkĩo gĩtũraga gĩtũtongoretie Ngai ũyũ wa kiugo-inĩ gĩkĩ Ngai nĩwe tũrathathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũrĩa ũtwĩrĩte atĩ nĩwe wombire igũrũ na thĩ ũkĩgayũkania ũtheri na nduma no kĩona ũguo nĩ wega we nĩwe Ngai nĩ tondũ wĩtagwo Ngai gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki mũndũ nake nĩwe wakĩmũmbire ũgĩkĩũmba mũndũ gatũrũme karĩ rĩrĩ no ũgĩkĩra mĩhũmũ yaku thĩinĩ wa mũndũ tiga nĩ mĩhũmũ ĩno yaku Ngai ĩrĩ thĩinĩ wa witũ tũtingĩgĩtwo mũndũ we cannot be human We cannot be people, but God, you made us to be people. You made us to be human. Netodo God, you breathed in your air. Abba Father, we worship you. Netoagotea because you have made us like you, oh God. Gai ni wato biriotoria we otarie. Netodo ni we gai. Ni otuete mwiri oyo geikaro giaku. Ni otuete goroshito geikaro giaku. Netodo mihomo yaku gatorome kao dhigo. Diagedhire koria goroteinie. Oro koria
maundu mothe makirugagirwo kuria maundu mothe magithondekagirwo Ngai no ri Ngai munene makiria ri Ngai mwega rucini rwa mothe turi na gitumi gia gugweta ati we ni we Ngai turi na gitumi gia kuga we ri Ngai turi na gitumi gia kuga niwe wambararitio ona gukira Ngai ingi ciothe cithondeketwo na moko ma andu cigathondeketwo na fedha na dhahabu we ri Ngai utari wa guthondekwo ni tondu we ri Ngai uturaga tene na tene kungigikorwo ati mundu no agithondekere Ngai yake kungigikorwo ati agaturume mundu no agiturire Ngai yake we ri Ngai uri wika na nikio gutura tene na tene we uri Ngai you God who exists even without any human ni tondu Ngai ni waturaga tene na tene we Ngai uturaga na gutari kigongono na kimwe ni tondu ni we Ngai no ni tondu we Ngai ni kigongona gia kugaturumika uthingu ni gia guteo na ni gia gukumio ni kio kigongona ni giothe Ngai we ambararirie oturia Daudi ndi wambararirie kigongona gia kugaturume na magikorwo magitwara the Ark of Covenant to Jerusalem into a temple, into a sanctuary Rabba Father. Daudi agikorwo agikiririria gaturume no yogege ikara haha no yogege guteithia thiini wa kigongona-ini giaku ni tondu we Ngai ni kigongona ni uturaga tene na tene ni tondu Ngai we uri kigongona na we uturaga thiini wa mundu because when you breathe in Rabba Father you are air mundu agigituika mundu ni tondu waku Ngai ni tondu waku because we are nothing without you Rabba Father ithuĩ ni tugubatarite muno Ngai ithuĩ tutingihota gukorwo turiho we utariho gaturume no indi we no uture ithuĩ tutariho ni tondu ni we Ngai uri wa gutio ni tondu ni we utumaga tuture uri wa kuinamirirwo ni tondu ni we utumaga ona tuture gatha karikona tukinyuke ikinya gwa ikinya gaturume ka uthingu ni tondu waku we are nothing without you Jesus ithuĩ twi kindu hatari we utariho no ni tondu Ngai ni we utuheaga mahinda ma gutura because time and season they all belong to you mahinda na mathaa Ngai ni ciaku ti gukorwo ni twende gukinya miaka 30 miaka 50 Ngai ni we utukinyanagiria ni tondu mathaa ni we wamombire ni tondu miaka ni yaku mathaa maya nimo miaka niyo mieri gaturume ka uthingu na ni tondu mathaa Ngai ni wamombire uri wagayukanirio theri na nduma maya nimo mathaa mario kinyagiria mundu ni tondu uria twakoma tuokira mundu agatirukia matuko make Ngai ni twaguthaitha mahinda mayo tuhete uturia Daudi endire gukumenya niki kingi guteithia mundu uyu waguguteithia tariatia Jehova Ngai watwereria kuhitukira Psalms 15 uri wa kuinamirirwo Ngai uri wa gutio uri wa kugocwo ni tondu we uri muthamaki gaturume nduikaraga kuria nduikaraga rurimi-ini rwa njambanio nduikaraga maitho-ini maria mawaganu nduikaraga ngoro-ini iria ya oru ona nduikaraga gaturume thiini wa mundu uria uri na oru na muratawe kana na muitura-ini wake gaturume wikaraga kuria gutheru because your Ark of Covenant was taken to a sanctuary onto a high and holy mountain because you are holy because you are God Daudi agikorwo akikiririria this Ark of Covenant Abba Father iratwarwo haria hatheru iratwarwo haria hagiriire because God you are holy and God because you are perfect Abba Father because thiini wa obini waku God you are perfect oh Lord you deserve to be worshipped you deserve to be honored oh God na mundu uria Jehova Ngai uraguteya no uraguteithia mundu uria uraguthatha uria wamagaturume ka uthingu watwariria muthenya wa mothe ni mundu uria urugamite na makinya marugamu ni mundu uria tuite matue kwenda guteithia Ngai uria wama despite the times and season ni mundu uria utara compromise kiugo giaku atekauga nikihitukirire na mahinda kana undu ucio ni muhitukirire gaturume mundu uria uraguteithia Ngai ni uria wimenyagirira ciugo ciake despite ni generation iriko kana iriko ni mundu uria umenyagirira mwiri wake akawiga ta hekalu yaku akauhumbira akaumenyerera moko make akamenyerera kiria marahutia Ngai nigia gukugocithia nigia gutuguteithia nikiria hetwo rutha wakio Jehova uri wa gutio Jehova uri wa guteithio uri wa kuinamirirwo ni tondu ni we Ngai niwe watumenyithia maya mothe ithuĩ no tugiteire gaturume ithuĩ no
tũtiorire, ithuĩ no twendire kwĩũrithia, ithuĩ no twendire gwĩte. Ngai nĩ ũtwĩrĩte, you have instructed us, Abba Father. God, you have told us, oh God, Gatũrũme nĩ ũtũmenyithĩtie ũrĩa tũgũikarana nĩgetha tũgũteithie, nĩ tondũ noguo Daudi erirĩirie. Ngai akĩgĩa na ũmenyo wa kũmenya ũrĩa ũngĩgũteithia na kũrĩa ũngĩgĩikara, kũrĩa Ngai ũngĩkĩgĩa na gĩikaro uri wago kumio ni tondu ni we Ngai. Nduthutukanagia andu na mithiere, nduthutukanagia na the background, nduthutukanagia na where we have come from, who we are. You are God. We wikaraga ngoro-ini ndionekaga ni yako kana ni yako. Gatũrũme, you dwell in a high and holy mountain. Abba Father, our bodies are the living temple of you, oh God. You dwell in us, oh God. We worship you this morning. We honor you because you're God. We are Ngai munene na we are muthamaki. Gutigakorwo kwigananio nawe, wa kuhananio nawe gutire, ni tondu we are Ngai, na ni tondu we Ngai munene. We are muthamaki, uthamagira mabururi mothe, uthamagira iguru matu-ini ni we uthamakaga, ni tondu giti giaku kia unene Ngai githiururukeirio ni ite cia thurire mirongo-ĩrĩ-na-ana, ugathiurũrũkĩrio ni aserafi ya kerubi, ugathiurũrũkĩrio ni araika Gatũrũme, ugathiurũrũkĩrio ni ciũmbe ici cire muoyo. The Bible says they are creatures marina maitho na mbere na na thutha. Gatũrũme we uri wa magegania, Gatũrũme uri wa kũgocwo ni tondu ni we Ngai. We wiki ni we ũrainamĩrĩrwo ni athuri aya mĩrongo-ĩrĩ-na-ana, makagũithia ngũbia ciao cia thahabu thĩ na nĩgetha magũteithie, ni tondu we uri Ngai. No gĩtũngĩkĩinamĩrĩra tiga we Ngai mũtũra muoyo. Athuri aya matianenda ũnene wao wonekane, no na manenda we tũwaiguĩkane na ũmenyekane, ni tondu we uri Ngai. Ni we twerirĩria ni tondu uri mwega. Daudi ni gũkũmenya akũmenyete, Daudi ni gũkuona akuonete, Daudi ni kwagagire to take anything for granted, agĩkĩmenya ni we Ngai, kũrĩa gwitũ ni we Ngai, akĩmenya gũkinyũkia gwake ni we Ngai, akimenya kurutwo roru-ini guikarira giti kia uthamaki, tho ciake itiendaga kana itekwenda, agikimenya ni we Ngai, akimenetwo ni Saũlũ kana atiendagwo, Gatũrũme ũkĩmũhitha, akimenya ni we Ngai, Gatũrũme ũkĩmũrũĩrĩra mbara ciothe, agĩkĩhota Afilisti, akĩhota Amalekaita, akimenya ti hinya wake, ti matharaita, ona ti gũthoma kumenya kwĩgitado, but akimenya it is you God, and so he desired to know, to honor you and to bring you the best worship, because you are God. Up today, Abba Father, we desire, we do not take anything for granted. Nitoi ni we Ngai. Gatũrũme ni we tũthamakaga, njuĩrĩ citũ igĩkũra ni we Ngai, mĩmera na mĩtĩ ya mĩtitũ ĩgĩkũra, mĩtĩ ĩgĩikũrũkia na mahuti ma gĩthaka magĩtuĩka ma kũũma, nyeki ĩkĩũma ni we Ngai, maĩ makĩigwo kũrĩa, maĩ marĩa me mahiga-inĩ ni we Ngai, matata ma mbura makiura, maĩ magaikũrũka kũrĩa njũĩ-inĩ. Gatũrũme ũyũ nĩwe ũrathamaka, rĩrĩa mbura ĩkura Ngai nĩwe ũmĩathaga, rĩrĩa riũa rĩgwakana Gatũrũme nĩwe ũrĩathaga. We do not take anything for granted. God, you reign. Ngai ũrĩ kuona nĩwe ũthamakaga, nĩ tondũ we ndũceragĩrwo, na nĩ tondũ ndũhĩngĩcanagĩrwo, nĩ tondũ we ndũkomaga Ngai, ũtũũraga ũthamakaga, nĩ tondũ nginya toro nĩwe ũgũthamakagĩra, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. When we are awake, God, we nĩwe ũthamakagĩra maitho maitũ, gũkorwo twĩ awake, ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tondũ nĩ we Ngai. Ngai ũrĩ kuo na nĩ ũtũũraga, tũkwenda gũgũthathaiya nĩ tondũ nĩ we Ngai, nĩ tondũ nĩ tũmenyete Gatũrũme, gũthiĩ gwitũ nginya ona kũrĩa gwitũ nĩ we Ngai, rĩrĩa njĩra cia moko maitũ ikwĩnyitĩrĩra gĩciko-inĩ, Gatũrũme nĩ we, ti hinya witũ ona ti ũhoti witũ, no ĩndĩ nĩ we Ngai. As David, Abba Father, didn't take it anything for granted, Abba Father, he saw you in everything, Abba Father, agĩkĩrirĩria gũgũthathaiya na ma
nĩ tondũ we Ngai ũrĩ wa ma ũrĩ kuona nĩ ũgũtũũra rĩ wona tene na tene. Ngai nĩ tũĩ gatũrũme ka ũthingu ũkĩguũrĩria Johana thĩinĩ wa Revelation, tũgĩkĩgĩa na ũmenyo na tũkamenya atĩ araika no marakũinĩra mathaa 24 matirĩ matigithĩria. The Bible says athuri arĩa 24 maramanyitĩte inanda cia mũgeeto maraina rwĩmbo rwerũ, oro mũthenya nĩ maraina rwĩmbo rwerũ, oro mũthenya nĩ marahũthanagia na ciugo njerũ, nĩ tondũ Ngai nĩ ũrĩ mwerũ, na nĩ tondũ Ngai nĩ wĩguũragia, nĩ tondũ God, you are great and you are mighty. Abba Father, who are we? Ithuĩ ũgĩtũhete mathaa, ũgĩtũhetio ihinda inini rĩa gũgĩtũũra mũhuro ũyũ wa riũa, na nĩ tondũ nĩwe Ngai ũtũtũũragia, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũhete muoyo, Ngai nĩwe ũtũigĩte, Ngai nĩwe ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, Ngai nĩwe ũtũrorete na ritho rĩaku rĩega, Ngai nĩwe ũtũtharĩte kuma gwĩ thũ, Ngai nĩwe ũtũhonoketie, Ngai nĩwe ũtwambatĩrĩtie gĩkĩro gwa gĩkĩro, Ngai nĩwe ũtũmĩte tũthome, Ngai nĩwe ũtũmĩte tũgĩe mawĩra, Ngai nĩwe ũtũmĩte tũgĩe biacara, Ngai nĩwe ũtũmĩte tũgĩe nginya na kayũ ga gũkoinĩra, kayũ ga gũkũhoya, ona kayũ ga kũhunjia kiugo gĩaku. It is you God, because you are God. Jehovah God, we take nothing for granted. Nĩkĩo tũkwenda gũgũthathaiya Ngai, because it's about you. We are nothing without you. Ngai twĩ kĩndũ hatarĩ we, because it's you. Nĩ tondũ nĩwe Ngai wekĩrire mĩhomo thĩinĩ witũ. Otherwise we were nothing, oh God. We were nothing. Twatario ikorogoca rĩrĩa rĩngĩhihinyĩkana rĩgĩthire, rĩrĩa rĩngĩkinyangĩrĩrio na rĩgĩthire, gatũrũme ka ũthingu, no nĩwe wekĩrire mĩhomo yaku thĩinĩ witũ. We know it is you God, it is you Jehovah God. Nĩwe ona tũkinyithĩtie, watũmire tũkorwo kũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, tũrĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ ma Nairobi, angĩ tũrĩ matũũra-inĩ mangĩ mathĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, angĩ ona tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. God, it is you. Gũthiĩ thabarĩ ona gũcoka, kũruta mawĩra maitũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, kũruta mawĩra maitũ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. It is you God. Gũkorwo twĩtĩkĩrĩkĩte mbere ya aciari-inĩ aitũ, mbere ya aruti-inĩ aitũ a wĩra, ona mbere ya arĩa matwandĩkĩte, gũkorwo twĩtĩkĩrĩkĩte Ngai. It is you Jehovah God. We worship you, we honor you, we recognize it is you, oh God. Niwe wiki Ngai ũthamakĩte, nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki, na nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. O we waheire Moses gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Isiraeli, ona mbere ya mũthamaki, gatũrũme akĩrĩa ndaragĩirwo ngĩti-inĩ, agĩthiĩ nginya akĩrũgama mbere ya Firaũni. Gatũrũme we ũrĩ Ngai, kũrĩa tũkinyĩte tũgetĩkĩrĩka, gatũrũme nĩwe twathathaiya, nĩwe twacokeria ngatho, kũrĩa magũrũ maitũ makinyĩte igongona-inĩ cia gũgũthathaiya. Nĩ kũrĩ kũndũ twĩciragia tũtigakinya, tũgeciria magongona mangĩ nĩ ma andũ a rangi mwerũ, magongona mangĩ nĩ ma thũngũ, magongona mangĩ nĩ ma andũ mataria mathomete nginya hana, no ĩndĩ Ngai nĩ ũtũkinyithĩtie. It is your God. Mawĩra-inĩ Ngai nĩ ũtũkinyĩtie kũndũ tũtangĩneciria. It is you Jehovah God. We nĩwe mũthamaki. Nĩ kũrĩ confidence, nĩ kũrĩ hinya twĩgwatĩire, nĩ kũrĩ ũhoti Ngai tũrĩ naguo, ti witũ gatũrũme, no ĩndĩ it is you. Nĩwe ũthamakĩte, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ kũrĩ kũrĩa ũtũigĩte gatũrũme thũ ikĩendaga na itekwenda. It is you God, we recognize, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ kũrĩ na kũrĩa ũtũkinyĩtie gatũrũme by connections, Abba Father, by your spirit, oh God, by your power. Nĩ kũrĩ na arĩa watũconnectire nao Ngai, nĩ kũrĩ na kũrĩa matũkinyĩtie gatũrũme. Nĩwe Ngai twatĩa, who could connect us, na tũgacemania na arĩa maybe twanerirĩria gũcemania nao Ngai, tũkamageithia, ona tũgashare platform, tũgashare tables. Abba Father, it is your God. Nĩwe twatĩa mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Ona kũrĩa tũkinyĩtie, tũkakĩrĩa tũhotithĩtie kũrĩa, orona kũnyua Ngai. It
It is your God we recognize because you are God. You are a loving God. Ore Ngai mwendani, nore Ngai mutorori. Tutingiuga atene ithwe, tutingiuga dukoretwo ri hamwe na ithwe. It has been your God, and it is because you are loving God, a merciful God, a faithful God, a God who is true to his word. Ngai wa mana kiugo giake ni tondu kiugo giaku ni kiama. Ngai ni kuri na uria watutharire ugituhonokia gaturume ugitukinyia certain levels. May honor and glory be unto you. Oturia wahonokirie mutumia uria Musamaria agitigana no horo waoru no horo wa gwika mitugitari yaku kugocina guguteithia gaturume akigwatira we Kristo ni tondu we ni we uri wama agikithie na kianirira matura-ini ni acemanitie na uri wama. Jesu Kristo we uri wama ni we twerireirie guthathaiya na gutia ni tondu we uri wama. Urotura gocagwo Ngai, urotura utiagwo. Ngoro ici ni we twaitururira, ngoro ici ni ciaku gaturume, tukwenda gukumenya na nigetha tuguthathaiye nama ni tondu we uri wama. Daudi kwenda kwendete na kimenya nothing happens by a mere accident. Everything about Father, it's all about you. Gotire kindu kihanikaga Ngai we otakiariri we otathamakete ni tondu ni wombire ari tuthigiriri turia tunini muno tiri-ini onare nyoni cia rĩera-inĩ Ngai niwe ũcithamakagira ni tondu niwe Ngai. Rĩrĩa irio cirakũra mĩgũnda-inĩ niwe ũcithamakagira ni tondu niwe Ngai. Rĩrĩa iturĩkĩrĩte kũrĩ ũtukũ, rĩrĩa iturĩkĩrĩte rĩrĩa kũrĩ hwaĩ-inĩ Ngai, rĩrĩa gũtaraura ona kana rĩrĩa gũtarĩ na huho gaturume niwe ũrathamaka ni tondu niwe Ngai. We ũinainagia irĩma iria tũrigagwo atĩrĩrĩ ona no ũngĩkĩhota gũkĩnyita kwa njara ciaku Ngai ni ũinainagia irĩma iria nene mũno ona ihuhũkanio kũrĩa iria-inĩ gaturume ni ũcirũgamagia ni tondu niwe Ngai. Ũrĩ Ngai mũnene, ũrĩ Ngai mũtugi, ũnene waku gaturume gũtirĩ ũngĩkĩwĩtiria ni tondu niwe Ngai. Ni twagũthathaiya we ũrũgamagia makũmbĩ, ni twagũthathaiya we ũinainagia irĩma, ni twagũtĩa we wĩambararagĩria ũrĩa wendaga, ni twagũtĩa we Jehova Ngai ũhonokagia ũrĩa wĩendeire ni tondu wa wendo waku. We niwe wethurĩire Isiraeli ni tondu niwe Ngai. Muthamaki wa thamaki ni twagũkumia, ũwĩ Ngai ũtũraga rĩu ona tene na tene. We ũrĩ Ngai mũnene, ũrwetigĩrwo gaturume, ũrwetigĩrwo we Ngai mwene hinya wothe, ũrwetigĩrwo ni tondu niwe Ngai. Na ni tondu gwĩtigĩrwo gwaku ni gũkwĩnyihĩria Ngai, ni twakwĩnyihĩria mũno, ni twagũtĩa gaturume ni ũndũ wa mawĩko maku ma magegania, mawĩko maku ma ũthingu, ni tondu we ũrĩ Ngai mũthingu, we ũrĩ Ngai ũrĩ wika. You are God alone, you are God above Father. We ũrĩ Ngai ũrĩ wika, you are so dependable because you are God. Gũtirĩ tawe, we nĩwe warĩ kuo, nĩwe ũrĩ kuo na nĩwe ũgũtũra rĩu ona tene na tene ni tondu wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. We ũrĩ mũthamaki ũgũtũra ũthamakaga rĩu ona tene na tene. Wagwĩtigĩrwo nĩwe, we ũtũmaga tũciarwo orona tũgakũra mĩaka itũ igakorwo niwe ratũ-define. But God, you are not defined by your age because you are ageless, because you live forever. Ni tondu ũtũraga rĩu ona tene na tene. We ũrĩ Ngai ũrĩ wika, we ũrĩ Ngai na ũrĩ mũthamaki, we ũrĩ Ngai ni tondu niwe Ngai. Ũrotũra ũgocagwo mũthamaki, ũrotũra ũtĩagwo, ũrotũra ũinamĩrĩirwo, ũrotũra ũnenehetio ni tondu niwe Ngai. Ũrĩ Ngai mũnene, ũrĩ Ngai mũthamaki, ũgitagĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩaku ni tondu kĩrĩa kĩrĩ gĩaku Ngai niwe wĩthurĩire ni tondu ũrĩ Ngai. Owe wagitĩire mũtĩ ũrĩa wa muoyo ni tondu ni waku gaturume, ũgĩkĩiga rũhiũ rwahenagia rũhiũ rwa njora rwarĩ rũhũgĩ gaturume, wahenagia tane nĩmbe cia mwaki gaturume, ũkĩiga kĩrumbi agitĩre njĩra ya gũthiĩ mũtĩ-inĩ wa muoyo. Ũyũ no taguo Ngai ũgitagĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. Nĩ ndagũkumia Ngai, ndagũthathaiya, ndakũgoca. Mighty because you are mighty, because you are God. Everlasting is you, you who liveth now and forever. You are God.
I worship you, Redeemer. We exalt you high. You are highly exalted because you are God now and forever. Nithini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai morio na Ngai roho mutheru, ndaguthathaia Ngai na ndagucokeria ngatho na ngutura nguthagaitie riu orona tene na tene. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia
mekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ yothe
ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe
atokoro tukiamkira nyimbo njega muno cia Bishop John Githire roho na rwimbo rwa Reverend Rachel wa Kuria. Asanteni sana nyuma kwa mukiamkira kigongona ngwihoka ni murathimitwo ni Ngai. Alright, keguru gitambura aria tokoro tukinyitanira nao rucini rwo muthi ni tondu mutambo uria twaranagiria naguo ni kuhitukira mwena wa Facebook account ni Theophilus TV stroke church. Asanteni sana nyinyi wote aria matiga ndumiriri cianyu mwena uria wa Facebook. Alright, tukiambiriria mwena uria wa YouTube gakiona Mary Gige ugakiuga amen. Asante sana Mary Gige. Gakiona Nancy Nyambura. Oh yes Jesus, we lift your name high. Asante sana Nancy Nyambura. Mary Terry negatho gakijira we tuned muno. Pia mwende mumo gakiuga hallelujah to God. Hallelujah damu menyithirie niki ita heaven language ya guthatha ya Ngai. Amen. Asante sana Nancy Nyambura. Amen. Gakiona ndora mu mutambo-ini. Gakiona Samfil Gashie na ndugitigitwo na thutha ugakiuga amen. Ugetekanirie kiugo kia Ngai ugakiuga amen. Asante sana Samfil Gashie. Jane Kafura, asante sana ugakiuga amen. Margaret Gangi ndugitigitwo na thutha ugakiuga amen, amen and amen. Ugetekanirie na kiugo kia Ngai. Asante sana Joyce Joki Wajiro ugakiuga amen. Asante sana Johnny Goge ukauga amen. Asante sana Margaret Gangi. Neguo Jehovah Ngai, you are worthy to be praised. Asante sana Johnny Goge. Irene Nyambura ugakiuga amen. Ugetekanirie na kiugo kia Ngai. Amen, amen in Jesus mighty name. There is no other God like you, Jehovah. Asante sana Margaret. All right. Asante Firigashie, asante sana. Jane Kafura negatho, amen, amen. Aria twanyitanira thini wa ihoya ria guthatha ya Ngai. Asante sana Paul Mwangi ugakiuga amen, hallelujah to God. Asante sana Margaret Gangi ugakiuga God bless you. I'm going for the powerful prayer. Glory to God, amen. Mary Size wakejira uko in sana. Asante sana negatho nyothe mwatiga ndumiriri cianyu ciake cia gwetekaniria kiugo kia Ngai. Asanteni sana. Aria manyitendera hamwe nani thini wa screen ni cia utanota gutuma ndumiriri yaku ni ngatho ni kunyitendera hamwe nani thini wa tafarira ya DNA diku cia guthatha ya Ngai rego kinyagira thini wa mutambo-ini wa Theophilus TV murata wa Ngai on Panga uri mwena wa Nairobi, Kiambu, matura mari makuhiriirie Kajiado, matura mari marigiceirie Kajiado, Murang'a, Machakos no korwo gitwamukira thini wa screen ni yaku na ni ngatho muno we tunaga ina ukoragwo we tuned in thini wa Theophilus TV rathimwo ni Ngai. Ona we tunaga in mienere ya nenda-ini ukanyitanira hamwe na ithwe. Asanteni sana tondu hatigikoragwo no utiganu no gikorwo utiganu no gikorwo ho uri wa nyimbo no nyimbo ciothe tukoragwo tukiamukira nyimbo cia guthatha ya Ngai itha mwena wa online ona kana mwena wa TV ni ngatho nyothe munyitanagira hamwe na ithwe rathimwo ni Ngai na nguona hau niho tugikirira gaturumo gatafarira ya DNA diku cia guthatha ya Ngai rego kinyagira kwambiriria muthenya wa Monday ginya Friday cia kihanda thainya kinya thaa thita. Riu ni thaa thita egetigitio ro ndagika oro igere na ririkana ni hari rwimbo rwa DG tuguthi na mbere kurikiriria nigetha tugikorwo tukiruga itha. Ngatho kuri producer wakwa muthenya umuthi etagwo Joseph Maina Derito, roho nikiri na camera person etagwo Nahashon Maina Gathombe. Asante sana mtafania wa tafarira ino ni Wangui wa Kahwae rathimwo ine Ngai kinya tukionane muthenya wa rucio tuthina mbere na guthathia na rwimbo ruru twitikanirie nakio kirathimo kia Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru akiraikaria ngoro ici citu riu urona tene na tene. Amen. Gicunjĩ kĩhoki na gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyure ngoro nĩũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamuya nembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe gĩcingĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana rokinya mũthia. Theophilus TV murata wa Ngai.